Suluhu na angĩnyitĩkana na mahĩtia Tundu Lissu agĩrĩire gũtuĩrwo kĩnyongo. Ndũmĩrĩri yandĩkire rũrenda-inĩ rwake rwa X, mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua augĩte acukire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Julius Nyerere thaa 3 cia rũcinĩ, na thutha ũcio passport yake yanengeranwo kũrĩ anene kĩharo-inĩ kĩu, na thutha ũcio acoka kũmenyithio ti mwĩtĩkĩrie kũingĩra bũrũri-inĩ ũcio. We are awaiting deportation. Here we are. These are our bags. They've just given them back to us. Just given us back our bags on the way to the deportation room. Thutha wa gweterera mathaa kĩhĩri arĩ nĩ hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ arĩa nao no mawakiri Lane Ngugi na Gloria Kimani, Karua acokire kwandĩka nĩ mahũndũrwo kĩa hinya na marĩ ndege-inĩ ya Kenya Airways magĩcokio Nairobi. Chilling at Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet uhuru. Kumana na gĩko gĩkĩ, Karua nĩ atetetie kwagararwo gwa kĩhoto gĩake ta mũikari wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, kuona ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩtie raiya mabũrũri marĩa mamĩũmbĩte gũcera gĩtarũ-inĩ gĩkĩ hatarĩ mĩhĩnga. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa, this is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua. Aluta continua. Karua egũthiaga kũrũgamĩrĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Tanzania Tundu Lissu cira-inĩ ũrĩa mũgũmĩire wa kũgeria kũgarũra thirikari. Cira ũrĩa ugĩte ahandĩirwo nĩ thirikari ya President Samia Suluhu nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Lissu akoretwo ahingĩrĩtwo njera kuma rĩrĩa aikirio ngono mweri-inĩ mũhĩtũku. Rĩu Karua augĩte arĩ na hahũ mawakiri na ateteri ihoto cia ũmũndũ arĩa mangĩenda gũtetera Lissu kuma mabũrũri-inĩ ma nanja mahota kũimwo mweke wa gũthikĩrĩrio ũrĩa cira ũcio ũratwarithio na mbere, na ũguo kĩhoto kĩa Lissu gĩa gũthikĩrĩrio na njĩra ya kĩhoto kĩahota kwagararwo. Maya magĩthiaga na mbere, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri Korir Sing'oei nĩ eranĩire atĩ barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Tanzania Isaac Jenga nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno na nĩ ekũheana mwerekera thutha wa kwaranĩria na maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ ya Tanzania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ makĩria ma thukuru 2,000 cia arutwo arĩa marĩ na mawathe ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ irĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo kũrũmĩrĩra gũcererwo gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kuma kũrĩ thirikari nene. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa thukuru ici James Torome, gũcerithĩrio kwa mbeca ici gũcũngĩrĩire wagagu na kũhotomia mĩhang'o ya oro mũthenya mathukuru-inĩ arĩ nĩ hamwe na mĩhang'o ya mathomo. Ngina wa Ndurwa na riboti ĩno. Gĩkĩ arĩ kiumia gĩa kana kuma rĩrĩa thukuru ciahingũrirwo. Mateta ma gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo no mareyumĩria, arũgamĩrĩri a mathukuru magĩkaya kũremererwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya o mũthenya. Kĩama gĩa thukuru cia arutwo arĩa marĩ mawathe gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ kĩrutĩte mũkana wa makĩria ma thukuru 2,000 kũhingwo ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩrekereirie mbeca ici. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ James Torome, ũyũ nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie wagagu mathukuru-inĩ kuona arũgamĩrĩri aingĩ a mathukuru matirahota gũkinyanĩria mĩhang'o ya o mũthenya arĩ hamwe na mathomo, kũhe arutwo irio oro ũndũ ũmwe na kũrĩha aruti a wĩra. Our challenge that we have as in the ground today is that the grants and the capitation is yet to reach the schools. We have a very big challenge to address the needs of the learners with special needs in our schools. Because as we talk now, we've not paid the salaries for the non-teaching staff, and of course the suppliers, we have not yet paid them. And it's really stressful for the schools. Today we had a consultative meeting between SHAC, that is Special Schools Heads Association, Directorate of the Ministry of Education, where we have engaged on several issues affecting learners with disability, and we have agreed in anonymous that those funds to be channeled to schools in good time. Torome oho agĩũkĩrĩra ikinya rĩa thirikari kũnyihia mbeca cia mahũthĩro thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo, ikinya rĩrĩa augĩte rĩgũthiĩ na mbere gũthararia gĩkĩro kĩa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. As a union, we are warning the government the budget cut in the Ministry of Education is going to jeopardize everything, and it will be a total dust in this country. Kĩama gĩkĩ oho gĩkĩũria kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC gwĩka mĩtũkĩ kũgĩa na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ngirimiti njerũ ya wĩra mbere ya bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna kũhĩtũkio. Asking Teacher Service Commission to move with speed and call the unions before the elapse of the 2021-2025 CBA. Before the budget is read, we have to have signed the new CBA. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandiro. Ataaramu a ũgima wa meciria nĩ macakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ciana nini kwĩruta muoyo magĩkuruhania ũndũ ũyũ na mĩrerere mĩũru, thĩna wa meciria, kuona thenema itagĩrĩire, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ga itũmi ingĩ. Kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie andũ ana nĩ merutaga muoyo oro mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ na namba nene yao arĩ mbeũ njĩthĩ. Na ta ũrĩa Gĩtawa Wanjikũ aratarĩria, mwaka mũhĩtũku ciana itanyihĩire 10 nĩ cieyũragire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kĩrĩ giki. Ciagĩrĩirwo gũkorwo arĩ gĩikaro gĩa thayũ, wendo na ũgitĩri kũrĩ ciana, no kwa ihinda rĩrĩ ataramu a ũreri na ũgima wa meciria moigĩte mĩciĩ mĩingĩ ĩtuĩkĩte ta iherero. Nĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ mĩciĩ-inĩ, ciĩko cia ciana kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Mercy Mwende, mũtaramu wa ũgima wa meciria kuma Mindful Kenya, akĩhithũria ciana nyingĩ ciĩrutaga muoyo kuma mĩaka 12. That's the age group, and that is when now they are, there is a trans that's a transition age for most of those young persons. So they are transitioning from adolescence to teenhood, and there's a lot that is happening. Their bodies are changing. They have a lot of thoughts that are being processed. Some of them have issues to do with self-image. Some of them have a lot of, there's a lot of peer pressure that is happening to them. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie oro mũthenya Akenya na nĩ merutaga muoyo gatagatĩ kao arĩ ciana. Mostly to the youths, drugs, denial, maybe from families which are not united. Haro cia mĩciĩ ndigano na aciari gũtiganĩria wĩigĩrĩrĩki wa ũreri kũrĩ aruti wĩra nĩ igwetetwo ta itũmi imwe. They see families disintegrating, their parents probably are fighting, they are seeing a lot of all those. So they don't, and then they are caught up in a space they don't know who to talk about. So they give up. When they give up, what do they have to do? They just like, I don't want to live and be like my mother. I don't want to live and be like my father. Tiga ũreri matanya ma mũrutwo gwĩka wega thukuru nĩ ũcũngĩrĩirie arutwo aingĩ kũgĩa na mathĩna ma meciria na mũthia kwĩruta muoyo. They have pressure from their parents to perform in school. When they go to school, they also have the pressure to get good grades. They have friends who now their parents have provided for them extra things for them. They can, people coming to talk about we've gone for holiday, and yet in our home we don't know what holiday that is. So they think, they feel that, are our parents working hard? Am I going to see a better future? Lady Anyaga, mũtabarĩri wa maũndũ megiĩ ũgima wa meciria kaunti-inĩ ya Naikuru, akiuga mwaka mũhĩtũku makĩria ma arutwo 10 nĩ merutire muoyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. I can say mental illness cuts across. Some there are those conditions which affect the young children. There are those conditions which affect the adolescents and the youth, and there are those conditions which affect the elderly. So it cuts across all age blanket, because the children, we call them neurodevelopmental disorders. They only affect children. Yes, when you come to the youth, on that, sometimes you can say they are more affected with the substance use than the other group. There are a lot of reported cases of suicide, attempted suicide and also suicide. Like we've just had today, there was a case about a lady who has tried suicide 7 times. And she was saying, yesterday was my 8th. And I was actually trying to, like I took something to try and take my life, and my kids saved me. So this thing, if people are really committing suicide. Ataramu aya mongereire gũtũnio, kwaga mwĩhoko, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ itũmi ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩmũrĩkwo kũgitĩra rũciaro rũrũ. When they wake up and read news, they are seeing people being killed, they are seeing people graduating and there are no jobs for them. So they are like, is there life? So if they don't have anyone to be able to show them it can be better, then that child is so overwhelmed. And if they're not able to be guided enough, they will just commit suicide because of the exposure. They've also seen a lot of movies, a lot of, you know, all those things. So that is a young mind. Rĩu ataramu nĩ morĩtie aciari gũthikagĩrĩria ciana, kũmonia wendo, kũmarũnga na gĩtĩo na ũgĩ na gwetha motungata ma ũrigitani. If we could just do prevention, then we will not have a lot of cases of suicide. We will not have a lot of cases of depression. We will not have a lot of our children in high schools suffering anxiety to the level that they have to be given anxiety drugs and all those things, because we've worked on the prevention element. I believe first by enacting decriminalizing suicide, that was a plus in the government. We have the mental health bill. Currently we have the counseling and psychological board, which it regulates the psychologists and the counselors who are working in the mental health field. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day, one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day, one time. Kwegwatira skiza tune, one day, one time. Hihinya, star 811 star 227 hasha. Wegwatira skiza tune, one day, one time. Thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 227 hash. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria rĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio kũgũithia thogora wa indo cia mĩako na thitima gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwarahũra rũhonge rwa mĩako rũrĩa kũringana na anyiti itemi rũrĩ hatĩka-inĩ ya gũtharara kumana na kwambatĩra gwa mathogora ma indo cia mĩako. Anyiti itemi marĩtie ũũ marĩ mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa maugĩte thogora wa igũrũ wa indo cia mĩako waya gũcũngĩrĩra kuongerereka kwa waki wa mĩako ĩtakinyanĩirie ikĩro na ningĩ aigithia angĩ maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mĩako yao ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra kũũra kwa mĩeke ya mawĩra ta ũrĩa Wambui wa Ndirangu aratarĩria. Thogora wa igũrũ wa indo cia mĩako gũkũ bũrũri-inĩ ũrerĩkana waya gũcũngĩrĩria aingĩ gwaka mĩako ĩtarĩ mĩkinyanĩru ikĩro. Ũũ nĩ kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩako kũrĩa morĩtie thirikari kũnyihia magoti kũrĩ indo ici. Twaffectĩtwo nĩ tax kuongerereka he indo cia gwaka, mawĩra nĩ macokete thĩ tondũ ũthiaga ũgeka quotation kwĩ mũndũ rĩngĩ ũrekire quotation last month indo citirongererekete, rĩngĩ ũramũhe budget ya tuge 2.5 acoka gwĩka quotation kana wanengerwo mbia ũthiĩ ũkagũre material icio ũgakora citinoigana, ũramwĩtia kĩndũ ta 3.5 akona wĩra ũcio kaba gĩikare. Tena nĩ ĩracangia mũno he nyũmba ta ici cirakwo cikagwa tondũ mũndũ angĩgwĩkĩra budget ya 2.5 ũcoke mũnengere the exact amount na ciage kũigana ekũhakikisha nĩeka juu chini ũrĩa gwĩka tondũ nĩ arabatara mũtu ũkorwo nĩ agwakĩra kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria waki wa nyũmba cia Almond Estate mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, anyiti itemi aya morĩtie thirikari kũrũmbũiya ona nginyagia thogora wa thitima. Thitima ĩrĩa ĩkoragwo nĩyo a great ingredient component nene mũno thĩinĩ wa manufacturing sector nĩ tondũ indo icio cirĩ thĩinĩ wa manufacturing sector na ĩrĩa tũkĩenda kũria thirikari ĩngĩhota kuona atĩ nĩ yanyihia thogora wa thitima. Na ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni Dr. Crispus Wachira aratarĩria, gwĩka ũguo nĩ gũkũnyihia thogora wa indo imwe cia mĩako. Rĩrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere kuga andũ magĩe na mĩciĩ yao na mũrarũgama nao ta thirikari, ũndũ ũrĩa tũrakenera mũno thirikari ĩkĩaria ũhoro ũcio nĩ tũkwenda kuona ũrĩa ĩranyitĩrĩra practically na ũndũ wa kũrehe thogora wa thimiti nĩ wambatĩte, thogora wa cuma ũrĩ igũrũ. Na kuona tũrorete gũthomerwo budget ya mwaka wa 2025 2026 aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩa kwaga kuongerera igoti nĩguo na kũhũthĩria aingĩ mũbango wa kwĩgwatĩra ũikaro. Maũndũ maya ma waki agũri maninĩrwo perception atĩ indo ciĩna goro nĩ tondũ wa tax. Rĩrĩa tax ĩngĩrorwo na tondũ tũrorete gũthoma budget na rĩu ta ithuĩ nĩ twanĩrĩra thogora wa nyũmba maramenya tũngĩcoka tũkore magoti nĩ mongereire rĩ, rĩu tũkũrigwo tũkuongerera mũgũri wa nyũmba thogora ĩ kana tũgũthiĩ hathara kana tũremwo. Aikari a matũũra marĩa makinyĩrio nĩ mĩako ta ĩno matarĩrie gũkũra kwa matũũra maya ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Gũtua kuga mĩaka ya kabere gũkũ ũngĩokire ona heo tũhũ ndũngĩoire nĩ ũrĩa gwakorwo kũhana ũru kuonekaga kwĩna riũa mũno gũtirĩ arĩ na andũ, no rĩu mĩaka yũkĩte nĩ gũkoretwo gũkĩingĩra mũno na andũ magakwenda mũno na makanjĩrĩria kũ invest kuo, gũgakorwo gũkĩgũrwo nĩ andũ na magaka nyũmba cia hinya, koguo nĩ tũrona nĩ kũrathiĩ na mbere wega. Kũngĩ nakuo kambuni cia waki wa nyũmba cia kwendia nĩ ciũrĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra nao nĩguo kũhota gũtangĩkĩra namba nene ya Kenya arĩa mabatarĩtio nĩ nyũmba cia ũikaro. Thirikari ĩika ndĩngĩhota kũhengerana nyũmba mũigana ũrĩa Kenya demand ĩhana, na njugaga nĩgetha tũkinyanĩrie cioneki gĩkĩ private sector no nginya ĩkorwo ĩcontributĩra maũndũ-inĩ maya na njĩra ĩmwe nene mũno, na nĩ twĩrutĩire na twĩkuo na nĩ tũrutĩte wĩra na nĩ tũĩ wĩra ũyũ ũrutĩkaga atĩa rĩ, ingiuga thirikari nayo ĩtũ-consider thĩinĩ wa magoti. Akĩaria rĩ mwena wa Ruiru hĩndĩ ya ũheani wa title deeds kũrĩ arĩa magũrĩte nyũmba cia ũikaro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Wilson Homes Egidio Kinyanjui augĩte nĩ harĩ bata thirikari ĩnyihie ngarama ya magoti waki-inĩ. We have a lot of things tũngĩra thirikari na tũngĩ-collaborate nayo tũhote gwakĩra andũ aingĩ Kenya. Thaa ici hĩndĩ bũrũri ũrakũra na bũrũri ũgĩkũra nĩ ũbataraga andũ aingĩ manyitanĩire hamwe, na njugaga ithuĩ twĩ open, twĩ ready kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria muoroto ũcio wa Kenya kũgĩa mĩciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Arutwo nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetu Technical, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ũkunderu wa irathi thukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte arutwo amwe gũthomagĩra hema-inĩ iria ciambĩtwo kũndũ gũtiganĩte thukuru-inĩ ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ Wahome Wamatinga gũkorwo agĩetha ũteithio kuma kũndũ gũtiganĩte nĩguo arutwo aya magĩe na irathi cia gũthomera ta ũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Arutwo a thukuru wa Tetu Technical nĩmaremetwo kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũmerĩra atĩ nĩekuongerera irathi thukuru-inĩ ũyũ kuona ica ikuhĩ makoretwo magĩthomera hema-inĩ nĩ ũndũ wa irathi gũkundera. Twĩna thĩna wa irathi atĩ ũgakora arutwo aingĩ marathomera tenti-inĩ, arutwo angĩ marathomera thĩ wa stairs, angĩ marathomera thĩ wa mĩtĩ. Tũkĩona ta student leaders nĩ tũkuoya kanya kau tuthiĩ harĩ the leadership ya county matongoretio nĩ senator witũ tuone kana no to lobby for some development, for some infrastructures na nĩgetha arutwo aitũ mahote gũthoma wega. Tetu Technical and Vocation College mathĩna marĩa tũrageragĩra gũkũ nĩ gũthomera tent-inĩ, ta niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa arutwo arĩa marathomagĩra tent-inĩ, na wathomera tent-inĩ kwĩna heho, koguo tũngĩreherwo irathi ũguo tũreherwo no tũcokie ngatho mũno. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene Catherine Gĩkonyo ũkunderu ũyũ ũrehetwo nĩ namba nene ya arutwo arĩa marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia gũthoma kothi cia moko kuma matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Tũkoretwo tũkĩandĩka proposal na nĩ aratũtindĩkĩire maũndũ maingĩ na tũgacokia ngatho. Koguo rĩu nĩ tũramenya irathi icio inyanya president manyitanĩra na senator mauga nĩ magũtwakĩra ciana citũ rĩu itigũthomera hama-inĩ rĩngĩ na itikũigua heho rĩngĩ, nĩ maraginya na mathĩna ma homa na kĩ, rĩu nĩ twauga maũndũ nĩ mega. Aikari itũũra rĩrĩ rĩa Kagwathe makiuga o ũrĩa namba ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga noguo taũni ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkũra na biacara gũtherema. Nĩ maiguithanĩtie na irathi nĩ ikwambĩrĩrio irathi inyanya. Ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno tondũ ciana citũ nĩ irambĩrĩirie gũkorwo nginya irĩ na mĩhatĩkano nĩ tondũ wa kwaga nginya gwa gũthomera. Ona ũhoro wa barabara nĩ atwĩrĩte atĩ barabara ĩno nĩ ĩgũthomerwo tondũ kũrĩ andũ marehaga ciana gũkũ, mũndũ ona bara ũrĩa ĩrĩ thũku na oima na personal yake akaga akaiga ndakũrehe mwana gũkũ nĩ tondũ tu wa bara. The community has benefited a lot tondũ rĩu arutwo a gũkũ makĩricaidaga gũkũ outside. We have so many hostels, in fact we cannot be able to accommodate arutwo arĩa maroka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ aingĩ mũno, and now we are being promised they are going to have a students capacity. Itũũra ritũ retwo Starehe tondũ na inyuĩ mũngĩrora harĩa itũũra ritũ rĩkinyĩte, in fact nĩ riumĩte gũkũ thĩ na nĩ twambatĩrĩtio kũrĩa igũrũ. Seneta wa Nyĩrĩ Wahome Wamatinga akiuga atĩ waki wa irathi inyanya iria ciheanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri cikambĩrĩrio gwakwo mũthenya wa Jumatatũ hamwe na ndobori ya maĩ ĩrĩa ĩkũnyihia thĩna wa maĩ thukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Kagwathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Riboti-inĩ ĩngĩ, ndundu ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA kuma parish-inĩ itiganĩte nĩ irikĩte thĩinĩ wa macindano ma o mwaka marĩa magũcaria kwaya cia arũme na muoroto ũmwe kana macindano ma arũme na muoroto ũmwe. Macindano-inĩ maya marĩa makũharĩrĩirio kanitha-inĩ wa Caspart Kiambu magucĩrĩirie kwaya inyanya iria ing'ethanĩrire ũũ wega: kwaya ya arũme ya St Peters na and Paul Parish ya Kiambu ĩkĩiyũkia ũhotani wa namba ĩmwe, nayo kwaya ya Gaciĩ ĩkĩrũmĩrĩra, nayo kwaya ya Holy Family Mũgumo ĩkĩgwatĩra namba 3, nayo ya Riara yuma namba 4. Mashindano maya going forward turayona tukido even better. These were the preliminaries. Turayona tukido better tugithie zonos all the way ginya tugithie the archdiocese level. Ka message ke rwĩmbo-inĩ rũrũ probably that has not been mentioned by many nĩ atĩ no kararehe message ya good governance na nĩ kararehe he part ya rwĩmbo rũu tũraria ũhoro wa even kulinda mazingira yetu, looking at the environment, which is also good, godly and biblical. Ta CMA turoya theme ya pop ona to pop tu ona thĩinĩ wa diocese ya Nairobi mũthikabu nĩ andĩkaga marũa twĩtaga pastoral letters. Marũa macio mandĩkwo rĩ no mathomaga, tũrenda matige gũthirĩra tu mwaki-inĩ, magatamba nginya matũra-inĩ, na nĩgetha tũkeria ũhoro wa good family, good church, good society, tũgakoragwo hĩndĩ ciothe tũtongoretio nĩ muoroto wa kanitha. Ũini wa athuri nĩ ũthiĩte igũrũ mũno nĩ tondũ athuri rĩu nĩ mambĩtie kũmenya mĩgambo yao, nĩ magĩte na kĩndũ twĩtaga call blending, makagĩa na voice production na makagĩa na confidence. Ũini wa ũmũthĩ nĩ wagĩra mũno especially gũkũ ndinarĩ ya Kiambu, gũkũ nĩ woneka ũini wĩ igũrũ kũringana na ũngĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ. Mwĩroreri mwende, riboti ĩyo ĩratũnengereria mweke wa kũingĩra iharo-inĩ tũmenye kũhana atĩa, no nĩ thutha wa ndagĩka nini. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe? Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? To go close to take control over the Hudson Empire. We ni mnoma sana. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune, one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha wĩgwatĩra Skiza Tune, one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 227 hash. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Na nie Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4